lot of clients aria mena ntondo wa ngothi icito njiro ruta acne, hyperpigmentation icio because of our skin color. Okay. Kugo ngothi citu tando iro ne turuzaga mai muno makiria. Gucia tukiragwo tunywe mai. Munywe mai ma kuigana na wihake indo iria ciagiriire tondu ona products iria nyingi ci formulator they formulated for white skin. Yes, and ikyo thiete guthoma horo wa cosmetic formulation nugo tuhote ona ithuĩ with formulate products citu cia ngothi citu njiro niguo. Haya, na tuguthi na mbere na kwanĩririkana mwĩrori wa Kameme TV ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe ũngĩenda kũmenya kĩgiĩ ngothi yaku kana kĩũria o gĩothe, na nĩnjũĩ hakinya nĩ maũndũ ma ngothi nĩ tũkoragwo na ciũria. Ririkana hau thĩinĩ wa WhatsApp no ũtwarĩrie, nĩ tũrĩ na WhatsApp namba itũ na no nyandĩkĩre kũrĩa Facebook page ya Kameme TV kana Agnes Nonsizi niguo tũgĩthiĩ na mbere. Koguo nĩ twamba twataũkwo ngothi citũ ni tofauti na citu na blacks ni tunywa mai mai ni ciruzaga mai maingi muno. Hakinya ni maundu maria basics maria nguga atia maria ko makumenyerera ngothi ri ni maundu mari mundu guo ni gukorwa agika ni kore mithingi ya ngothi niyo skin basics na ni wagirwo gukorwo wina basic wina a gentle cleanser. Okay. Ya guthambia uthio othio ngothi othio na ngothi ino ĩngĩ nĩ tofauti. Nĩ a bit different tondu wa rĩrĩ ngothi othio nĩ ikoragwo very sensitive. Nona rĩu nĩkĩo wagĩrĩire ona ngothi ya mwĩrĩ no very sensitive. Nĩkĩo wagĩrĩirwo gũtũmĩra products iria cina pH that is normal to the skin pH. pH tũmĩthomaga chemistry-inĩ nĩguo. Rĩu nĩkĩo ũtagĩrĩirwo gũthambia ngothi yaku na thabuni, wagĩrĩirwo gũthambia na cleanser iria ĩ gentle. Horera ati nĩguo gũthambia ngothi na thabuni na nĩguo cia gũ sunlight na gĩbandĩ sunlight na sunlight na nĩguo tũkũrĩte ona ithuĩ tondũ wa indo rĩ waga riko wake ũkoraga bafu riko ũgathiĩ bafu koya gĩbandĩ ũgethamba nguo na ũkĩo gwĩthamba nakĩo na namwe no kũmenya kwĩhaka ta maguta agathonaga wandĩkĩtwo multi-purpose ũkeĩra rĩu nĩ maũndũ mothe. Koguo nĩguo nĩ gũthambia ngothi yaku na thabuni. Ndwagĩrĩirwo gũthambia ngothi na mathabuni ũrĩa ũtarĩ na pH normal ya skin tondu muno ukona thabuni cina very low pH imwe na imwe cina very high pH nona rĩu cika affect kĩrĩa ũgima wa mwĩrĩ wa ngothi nona ĩyo nĩ ĩtagwo skin barrier. Rĩu wagĩrĩirwo kũhũthĩra very gentle soap ta Dove soap very gentle. Nĩ kũrĩ rĩu mathabuni marĩa ma ngothi koguo ta Dettol ti thabuni mwega mũno kwanja wothio. Yes, todo of the pH of the Dettol. Na thikũ ici tũrakĩrwo tũroga antibacterial tũkĩrĩ na bacteria mwĩrĩ. Asa rĩu wagĩrĩirwo gũtũmĩra rĩu products cio cina the normal pH rĩu cio nĩkĩo wagĩrĩirwo rĩu ta thikũ ici nĩ twĩ na information ti ta tene ũrĩa tũtarĩ na information wa ngothi tũtarĩ na andũ a gũtũtara no thikũ ici kwĩna andũ nĩ tũthomete ũhoro ũyũ na nĩ tũramenya nĩkĩo tũrenda gũtara andũ angĩ indo iria wagĩrĩirwo kũhũthĩra tondũ nĩkĩo ũrona mũndũ agakũra na ihenya ukaja kũgĩa na other skin problems nĩ tondũ wa kũhũthĩra products iria citagĩrĩire. Nĩguo twĩ bũrũri kana twĩ continent ya kanaga riũa. I mean of course nĩ gũkoragwo na seasons itiganĩte no nĩ gũkoragwo na riũa rĩrakana mũno makĩria. Toguo nĩ kũmenyerera tondũ riũa nĩ rĩega of course tondũ mĩrĩ nĩ ĩbataraga riũa no ningĩ rĩkĩru nĩ njũĩ hihi nĩ rĩaffectaga ngothi nĩguo nĩ kũmenyerera ngothi yaku atĩ hakinya nĩ riũa. Hakinya nĩ riũa nĩ wagĩrĩirwo kwĩhaka maguta ma riũa ĩtagwo sunscreen. Eni we mũgũnda gũkiura ke ona kuna eni ona kuna nĩ kũrĩ gũtirĩ na riũa no UV rays are still there. Yes, and very active. Kuna gũkiura kwĩna kĩrĩa kwĩna it's cloudy nĩ wagĩrĩirwo kwĩhaka sunscreen. Na nyonaga itiganĩte tondũ ta rĩu nĩ nyonaga heiganga plus k waguo nĩ kũmenya yaku atĩa. Wagĩrĩirwo the recommended ni SPF 30 and above. SPF 30 broad spectrum. Uka make sure sunscreen ona mĩthomo wa mĩrora yandĩkĩtwo broad spectrum. That means it covers you from the UVA and the UVB rays. SPF 30 and above. Yes. Okay. Yes. Haya. Waguo nĩ gũthambia ngothi yaku maita maigana mũthenya na hihi ona warĩkia gũthambia rĩ kũhaka tondũ thikũ ici kwĩna products nyingĩ mũno makĩria ciothiũ. Wagĩrĩirwo nĩ ĩyo na hihi ũtarĩ na kũgũra indo icio ciothe rĩ nĩ irĩkũ no nginya ũkorwo nacio.
Products nĩ nyingĩ thikũ ici mũno na nĩkĩo wagĩrĩirwo kũmenya mũthemba wa ngothi yaku. Wamenya mũthemba wa ngothi yaku, kona nĩ ngothi ya maguta maingĩ, ĩyo nĩ oily skin, kana ngothi ĩrĩa ũraigua ndĩrĩ na maĩ ma kũigana, ĩyo nĩ dry skin, kana nĩ ngothi combination, kana nĩ ngothi sensitive, wĩna acne, wĩna kĩ, nĩ wagĩrĩirwo kũmenya ngothi ũrĩa yaku ĩhana nĩguo ũhote kumenya nĩ products irĩkũ kũhũthĩra cia ngothi ĩno yaku. Nĩguo. Na rĩu rĩu hige gũthambia gwĩthamba generally tondũ rĩu tũtige kwaria ũhoro wa ũthiũ. Gwĩthamba generally wetha ũguo nĩ gũthambia ũthiũ waku maita maigana kana ona gwĩthamba generally. Wagĩrĩirwo gwĩthamba ngothi skin care nĩ maita merĩ. Kwĩna morning routine na evening routine. Rĩu morning routine wagĩrĩirwo at least ũgathambia ngothi yaku wega, ũkamĩhaka serum ĩrĩa yagĩrĩire, ũkahaka ka moisturizer, ukahaka sunscreen o kiroko o muthenya. Na nĩ wagĩrĩirwo nginya kũreapply sunscreen especially ko we exposed to the sun like for a long time. Rĩu ũgĩthiĩ holiday ndĩra andũ mathiĩ holiday magacoka moka mena start burns ũkonuka gũkũ. Nĩũnũkire nginya gũkũ. Ĩni mũndũ agĩrĩirwo kwĩhaka sunscreen kũrĩa wothe we exposed. Tondũ andũ angĩ mahakaga o ũthiũ tu makariganĩrwo ngingo, makariganĩrwo matũ, thutha wa matũ, makariganĩrwo moko. Koguo ukihaka sunscreen ũguo nĩ kũhaka atĩa? Wagĩrĩirwo kũhaka sunscreen, wagĩrĩirwo gũthima na twara tũtũ twĩrĩ. Kana gaciko kamwe nĩ gakũigana. Wĩhake ũthiũ mũgima, wĩhake ngingo nginya haha, quarter large. Ucoke wĩhake moko kũrĩa wothe we exposed. Nona, na ucoke wĩhake magũrũ kũrĩa we exposed. Okay. Yes. Kuo iko nĩ ũrathiĩ gũtubĩra rĩ, ũkũhaka litere hakuhĩ mwĩrĩ wothe tondũ nĩ yes, ĩni tondũ wĩna bikini ũkĩhaka mwĩrĩ wothe na ucoke reapply after every 2 hours kana every 3 hours. To kũhaka rĩmwe ũrĩkĩtie. Yes, wagĩrĩirwo especially ko we exposed we Mombasa, kwĩna riũa very hot, nona wagĩrĩirwo reapply nĩguo ukorwo we protected. Tondũ nĩnyonaga nginya andũ magoka consultation, ukona mũndũ nĩ ahĩte gũka, ndahekĩte sunscreen no nĩ ahĩte gũkũ. No wamũria nĩ hakire did you reapply sunscreen? Akwĩra aca. Wahakire rĩmwe. Koguo waigua nĩ gũikara ũgĩcokagĩra. Ĩni at least every 2 hours. Nĩguo. Na he andũ itanauga na hwaĩ-inĩ gũthambia rĩ, hwaĩ-inĩ wagĩrĩirwo ku double cleanse. Tondũ toko nĩ ũhakĩte makeup, nona wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna at least oil cleanser, maguta ma kũruta makeup, kuruta foundation, afu ugathiĩ na uka cleanse rĩngĩ rĩu na cleanser ya kerĩ. Iyo second cleanser. Nĩguo ũkahaka serum yaku na moisturizer ũgakoma. Nĩguo. Ko ndũrehakaga makeup, nĩguo ona ku double cleanse tondũ ngothi yaku toko ni collect vumbi throughout the day. Nona nĩ tondũ wa sunscreen wĩhakĩte, indo iria wĩhakire kĩroko no makocirute. Ndũgakome nacio. Koguo gũtiramakaria kũrĩa ũkoragwo kana wĩra ũrĩa ũrutaga nĩ wega kũmenyerera ngothi yaku tondũ nĩ njũraga andũ makiuga niĩ ndihakaga makeup ũguo agakĩhaka karĩ miss rũcinĩ agathiĩ hwaĩ-inĩ agoka agakoma ũguo. It doesn't matter tondũ nĩ kũrĩ rũkũngũ throughout. Nĩ wagĩrĩirwo kũruta rũkũngũ rũcio tondũ nĩruo rũthiaga tũga clog skin yaku. Ũkona mũndũ ona mĩaka na 40 na 50 akajia kũgĩa na thĩna wa ngothi, akajia kũgĩa na acne, tũronda, na nĩ tondũ wa clogged skin. Nĩguo. Na hi ona arũme rĩ tondũ kaingĩ tũkĩaria ũhoro wa skin care tũkoragwo tũgĩciria ũhoro wa kaingĩ airĩtu mũno makĩria. Arũme nao magĩrĩirwo nĩ kũmenyera ngothi ciao atĩa? Ona arũme nĩ magĩrĩirwo kũrora ngothi ciao, nĩ magĩrĩirwo ku make sure onao nĩ marathambia ngothi ũrĩa yagĩrĩire na makahaga nginya moisturizer. Tondũ arũme onao nĩguo aka moisturizer. Tondũ arũme amwe nĩ mokaga by the hair arĩa mokaga nginya consultation, he arĩa maranjia kwĩrora na he arĩa maigaga ndingĩhaka kĩndũ niĩ. Not knowing their skin wa marora mena hyperpigmentation, ithunjĩ icio njerũ kana atĩ mahakaga maguta mathiĩ kĩnyũthi tu thikũ ici ingĩ nĩ gwĩthamba. Ona nĩ magĩrĩirwo kwanjia kwĩhaka ona sunscreen tondũ sunscreen nĩ ĩrakũ protect na mĩrimũ mĩingĩ ya mwĩrĩ nginya cancer ĩni. Koguo onao mebacĩrĩre biũ onao mebacĩrĩre onao manjie gũtũmĩra products o kahora you build up slowly nginya mũrũme mũirũ biũ. Ĩni magĩrĩirwo yes ona memenyerere. Ĩni biũ. Haya, na kaingĩ rĩrĩa twaria ũhoro wa
kana indo cia products cio thio no wagweta moisturizer ni ndaigua wagweta serum ni njui ni kuri na sunscreen already riu tuicio tu ithatu ni hari na cleanser riu twina basigana inya ni kuri hihi misconception kana indo icio igoro hihi mundu wina budget ngunderu ni maundu mariku angika hihi mucie makumuteithiriria kumenyerera ngothi yake hiyo na akigura kindu kimwe kana kingiri agatigirira ati ni amenyerera na ndana break ningi muhuko Rĩu mũno kaingĩ na ithuĩ tũirĩtu ndĩraikana twĩ gĩcagi kũrĩa gwa cũcũ nĩ koragwo nginya kĩrĩ aloe vera cihandĩtwo gĩcagi. Rĩu nĩ kĩruma tũgathiaga tũgatinia ũkehaka nĩ njega mũno aloe vera nĩ anti inflammatory. Yes nĩ ina prevent. Koguo ũgũtinia tu ũrĩa wenyuraga ukaruta ũkenyũra ukaruta maĩ macio ũgekĩra handũ ũkehaka maĩ macio. Yes tondũ nĩ maĩ mega nĩ anti inflammatory nĩ mahonagia ngothi na makagirĩria nginya ngothi kũrwara. Rĩu ũkũhoka maita maigana? No hake maita merĩ kana matatũ o mũthenya tondũ nĩ ta moisturizer aloe vera. Koguo no hake hihi rũcinĩ na hwaini ona uki ni ta moisturizer. Honey honey is a good moisturizer and also an antibacterial. No we hake ni go moisturize na I prevent any infection ya ngothi no ona maguta mangĩ ta coconut oil no idipendaga na ngothi yaku ni muthomba ũrĩkũ tondu no ukorwo we very oily we haka coconut oil ga clog skin ukajia kugia breakouts tuthundo twa ngothi no coconut oil tijo ni kuri jojoba oil ni maguta matari goro muno na ni very available guku Kenya no tondu jojoba oil ni the same na sebum no ngothi to ni utaga moisturizer ruo sebum re ni very equivalent no tunya ungihuthira no yes no ukemenyerera na kunyua mai ukaria matunda no macungwa maboga maingi koma mboga tumetaga maboga tokora tari maindo moru ni mboga ani njega muno green niguo na cucumber nayo thakaga rũri tondu nyinoga kuria wathie kuria tuhurukaga uguo ugacoka ukaigirirwo cucumber maitho-ini iteithagia atia? Rĩu cucumber ni mega ni iteithagia muno na hydration no tondu mai maingi niguo tondu hydrating the eye area. No andũ aingĩ ukona mundu ena dark circles dark under eyes. Yes na ndome dark circles nayo niki kirehaga dark circles kaingĩ ukona mundu ndarakoma uria kwagĩrĩire. Toro no ucangagira ngothi-ini. Toro ni utongagira ngothi wagirwo gukoma ukorwo ena enough at least 8 hours of sleep tondu utakomete economy ya bottom 7 to 8 hours tondu utakomete wega to ngothi yaku ni onekanaga dull nona inogenereire nu wagirwo gukoma mathaa maria magirĩire na pia ukona mundu ena ta dark under eyes kuiririra maitho-ini na bado he andu riri aria me allergy no na andu aria me asthma kaingi kana me allergy methwaga muno guku ginya around maitho-ini ucio no ni undu ngihota gukorwo ngigiteithika kana tondu ngwici ucio ni undu kiumaga wanona mundu wina allergy arethwa guku muno marethwa maitho ni kuri andu aingĩ ona na ni kuri products ona ciao mangihota ni kuri products ciao tondu muno ukona ni ta itagwo eczema kana dermatitis skin irritation ukona mena dryness magethwa muno riu ri magirwo guka niguo tukamatara makatuhuthira products iria ciagiriire tondu gukora andu aya kaingi matirahuthira indo iria ciagiriire matiagirwo kuhuthira indo cina fragrance kana indo cina allergens nona magirwo gutumira indo iria ciagiriire niguo mahe ugima mwega niguo na tuheheга handu ha kununga tondu kaingi rĩrĩa turagia thikũ ici maundu ni macenjetie muno guo turahura na indo iranunga wega ciretwo fabric softener iranunga very well na taru ciana ri uria ngothi cia ciana ciguo ni kumenyererwo ri ni tofauti hi na mundu mugima tondu rona hi twana tungi turagia na rashes ukagia na mwana generally agwo ni kumenyererwo twa ngothi yake agwo ni guthambio na ki agwo ni hi nguo ciake kuhurwo na kinigega na gatigete ngothi yake ndina thuka riu mwana ri tondu ruana twaciarwo ri twi ciana when you are born he maguta tuciaragwo namo metagwo vernix caseosa our skin is always moisturized no we mwana we mwana ginya mieri igana we mwana wacia uma ndaguo me dinas ni when a baby comes out they are covered with vernix caseosa ku akoragwo already moisturized tondu
to prevent to lose water nona tondu thini karakoragwo thini wa mai mwana ucio aciarwo ni wagirirwo guthingata ngothi ya mwana uyu ni tondu waherega guthingata iko a lot of water mwana waku anjie gukorwo ta eczema nona ni wagirirwo guthambio na products iria ciagirire ni kuri gentle products cia ciana okay niguo na ni kuri maguta ma ciana emollients tutaga emollients ukamahaka emollients mwega maguta no kama cover wega tondu mwana munini ndahakagwo na sunscreen ruagirwo ku make sure ni uramukava wega na nguo ciake cikihurwo uka avoid fragrance icio jik indo cira irritate ngothi sunscreen ni hakagwo mundu wa kuma rumia kaigana ni recommend kuma wina mieri 6 6 months and above 6 months and above mwana ucio no akorwo akihakwo kaingĩ ri ni tuonaga kundu kwina heho muno ni mwaheaga ni ba ni wathira cukuru na ba ukahea guku ndi ndahea ni ba ndi wahea ni ba we ndo athomeire kuria waheaga ni ba nayo tari ria kwina heho ri uguo andu ame kundu he kundu kuheaga Kimende na kuguku rugongo fio ni ndonaga ni mokaga client aingĩ mundu arikuga heho ni tumite ona akairirira fio na ngothi gakorwo very dry and dehydrated riu naguo ri aguo ni gwika tada he undu aguo ni gwika special kana extra gutigirira ati ngothi yake ni amegitira kumana na heho iyo eni wagirwo gutumira riu products iria cira hydrate ngothi wega nona niguo ruta moisturizer, heavy moisturizer or heavy emollient uka make sure ni uramehaka na kaingĩ andũ arĩa meheho-inĩ matindaga kwĩhaka sunscreen maigaga kũu kwĩheho gũtirĩ na riũa magĩrĩirwo kwĩgita na riũa makehaka nginya sunscreen na serums serum ta niacinamide icio nĩ cia anti-inflammatory nĩ cipunguzaga inflammation ya ngothi cigakuhe ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩu nĩ magĩrĩirwo kũhũthĩra products iria cirateithia ngothi yao hold moisture nona ikorwo well moisturized na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire thabarĩ-inĩ yaku ya gũkorwo ũkĩrigitana rĩ nĩ mahĩtia marĩkũ wonaga andũ magĩka hakinya nĩ kũmenyerera ngothi ciao magĩka kana makĩaga gwĩka nĩ maũndũ marĩkũ wonaga magatũma wĩigue nĩ maũndũ maingĩ mũno wa mbere he andũ moka makĩganie kũhũthĩra maguta ta mang'ania nona maguta mang'ania no magũthũkĩre tondu tokorwo ngothi cianyu ti cia muthemba umwe na mwehoko wanyu wa ngothi ti umwe riu ni very important ugatumira products iria wagiriire ugekota ukarorwo ngothi yaku ni muthemba uriku niguo kaheo products iria cikwagiriire tondu product no huture products cia mami wanyu anga cia no citigũgũteithia no cigũthũkie makiria kindu gĩa kiri nyonete ni muguthie kugura products utoe ngothi yaku ihana atia ugathie ukagura blind buys wagirirwo kone urajia skin care uthie ugaidwo ni expert niguo umenye ngothi yaku ihana atia na niguo uheo products iria ciagiriire that saves you a lot of time and a lot of na besha kindu gĩa gatatu maigaga ati ngothi njiru nitigiritwo ni riũa ati nĩheaga na nĩtigiritwo ni riũa ngothi ya njiru ni prone to darkness melanin production no na increase riu nĩ wagĩrĩirwo kũhaka sunscreen ku prevent icio pigmentation icio icunjĩ ukona mundu ena icunjĩ njiru mwĩra ni tondu wa riũa gucino ni riũa muno na kuga ati ngothi njiru black don't crack black don't crack and mundu iro gutire ndutiguaga riũa okay na twi era-ini na tutingiaga kwarĩria uhoro tukiaria uhoro wa ngothi kuria airitu muno make urarumene ndona me hatĩka-inĩ yo marigwa ta ngothi njeru kana lightening neo the thing kana we mundu muiru nduraigua to kwendeka wenda rangi ya thao ukona andu ni marahũthĩra product itari njega cia kwĩyeruhia mogwati marĩkũ mokaga na skin lightening thutha mutheri na hihi maundu maria macio tondu ndona nginya kugira ni njuku kwina cio cindano mundu aretheca nginya guku kuria turaigaga ati thiko ici kuramenyeka ukona mundu ni eruhire biu mogwati maria mokaga na ku bleach ni ku bleach ya skin lightening skin lightening hair ya professional meka skin lightening professionally no riu hair mathiaga ici njĩra cia thutha mafuta madam mafuta wathi town retigo mafuta madam mafuta anti maguta macio makoragwo mena high levels of hydroquinone
na effectaga ngothi muno iyo igakwe mirimu ya mirimu itagwo oncosis ukairirira biũ kona mundu ni mweru no handu airirite biũ nona iyo hyperpigmentation wakorwo wi muiru guku ciara nona wakorwo ukeruha icunji nugu affectaga no ugiye ngina cancer tondu products ici ni interfere na skin barrier yaku wakorwo nduri na healthy skin barrier nduri na ugima mwiri wa ngothi niguo kuguo ti undu ungi advocate no ngenda mundu ende ngothi yake black skin is very beautiful muno makiria and black skin is you cannot compare black skin and white skin yes twina adire turi advantage yes turi na advantage more our skin is strong no our collagen levels are compact and they are very strong skin kana ithu nacha aigua Africa twado strong kana ni ngothi kana ni ki yes maundu mothe any feel hai tutingiaga kwaria horo wa mirire hakinya ni ngothi mirire nayo icangagira atia niki urona andu makiria gikatuma ngothi ciao hihi ithuke hihi makimenyaga na matekumenya ni twari horo wa mai no kiria turaria thiini wa mirire gitu affectaga atia muno makiria atumia riu twi atumia twagirwo kuria indo iria ke focus na indo iria twagirwo ku focus muno yes wagirwo kunywa mai makuigana at least 2 liters in a day wagirwo kuria mboga nyingi matunda mena very rich in antioxidants antioxidants maheaga mwiri witu hinya na healthy skin barrier nona nitwagirirwo ona gwika ati cleansing ugi cleanse ngothi yaku ri ona ukihuthira products iro rahuthira ri nwagirirwo kumenyaga ngothi ciaku no maka ikorwo ina ukaria wega nona kai nyonaga andu ngima affectwo ni proteins tari mundu agikora ni aragia ni tara andu ma-affectagwo ni matumbi koguo hiyo nwaguo ni kunyihanyihia indo iria iratuma ngothi yaku igĩe na breakouts eni tondu waria a lot of proteins he amwe ma-affectagwo ni proteins when you are having a lot of proteins you can be affected riu nwagirirwo ku balance nona wagirwo kuria a lot of vegetables na proteins ukanyihia hanini niguo and atumia aria mohete nda ni njui skin kaingi ni icenjagia tondu ta haha ngingo rimwe ma andu ni mundu atumia ingi pregnant ni mairaga muno eni na ori tari ungioha nda ri products origuo ni gucenjia hihi tondu ngothi yaku ni gucenjia kana ukumenyerera ngothi yaku atia wina nda he products kwanja utagirwo gututhira yes ndwagirwo kuthira products cina hydroquinone nona ta retinoid he cituthagira anti-aging tetagwo retinols wina nda ndwagirwo kuthira products icio tondu ni tuga ni cia affectaga mwana nda niguo na ndwagirwo kuthira products cina exfoliant ta salicylic glycolic icio ndwagirwo kuthira niguo facial tuonaga kundu kurathio facial thiku ici nginya arume ni marakumuthwo thio mukenyo thi na matikaigwa batirakumutho oguo ni gwika uthi waku facial maita maigana hihi mweri riu iringanaga na miaka iria winayo if you're in your 20s wina miaka 20 wi munini kuna 30 wagirwo gwika facial at least 4 times to 6 times in a year. Wiga ni munini we thank God daktari amesema 30 ni miaka kidogo at least up to 30 years wagirwo gwika facial 4 to 6 times in a year na facial almost in a year. Yes, in a year, 4 to 6 times in a year. It's enough. That is the minimum. Though monthly is still okay. And the facial is going to focus hydration. Kuongerera mai. Tutuiga ngothi citu njuru they lose a lot of water. Nona. Kuongerera mai, kugiririria gukura na ihenya. Nona. Haya, twari horo wa teenagers kugucie ngothi ya mundu icenjagia oria hihi miaka iracenjia. Ni ndahitia? Neguo ni cenjagia. Teenager nao ni makoragwo na ni makomagirwo kaingi aingi muno ni breakouts ni kaingi ni adolescents ni ho hena acne ona makoragwo na special no mago ni korwo ina special way. Eni teenager ni makoragwo na aingi ni makoragwo na breakouts. Na ni magirirwo kuthingata ngothi yao uria yagiriire na mahuthire products iria ciagiriire kuringana na age yao unaona at least cleanser gentle itakuthukia uthio very gentle and hydrating kome na acne make sure mena ta exfoliant treatment salicylic hau kana glycolic hau unaona na sunscreen
Okay. Yes. Niguo. Thundo ici tukoragwo nacio ni wega guturekia. Tondu ni ukonaga ukaigua gakukurire kana wakona hempo waku muthuri waku ukaiga kaigua gwaturikia na ingi na thuri ingi ni marutaga kiria cia nderu muno. Thundo cia nderu maguo ni kumenyerera atia na hihi ona uthiuri nduriria rumeri beard ni part ya facial care. Yes, nderu kumenyererwo atia tondu beard ciaku ci infected ni ci affectaga ngothi ona njuiri wina dandruffs kana ni urethwa ni affectaga ngothi yaku nigo every time wathii kuona specialist no muhaka a make sure ni aramenya ngothi yaku ihana tona ya mutwe. Yes, yes, ni magirwo nao ku exfoliate na gutumira indo iria ciagiriire tondu ni makoragwo ngina mena ingrown hairs. Yes, guku nderu-ini withwa makaruta turonda nona he indo iria itagwo folliculitis babae niguo itagwo condition iyo babae maretwa niguo kugia ni kuri maguta ma nderu ni kuri icio exfoliants yagirwo ku exfoliate at least ni cigagiriria kiria gukura kwi tuthundo tu ni we cosmetic formulator ni akiekaga ni guthondeka ku formulate ni guthondeka indo iria riu ni ndira focus na guthondeka indo cia black skin ngothi njiro itu na ni formulate indo iria imwe na brand yakwa out riu iretwo Sifura ni products for black women. Women? Yes, black women and men. Oh, yes. Black women and men. Yes. Kuo hii ni maundu mariku uraroraga ugiformulate Sifura? Ni ndoraga uhoro wa gusource very good natural ingredients kuma kuri US na UK. Okay. Ru products iria ndira formulate ni standard, world standard ta US oria maformulataga ciao ona UK tondu thomeire kuria UK. Thomeire UK. Okay. Niguo koguo hiyo na gituhingira ri tungiriganwo ni maundu maria mangi mothe undu ungera turirikane hakinya ni kumenya eno tumenya Cecilia augire ni ati ungenda turirikane imuririkane ngothi ni agirirwo kurorwo uria yagiriire no agirirwo kumenya ni wahutira products iria ciagiriire ko ni urahutira products na stira gutora uria kwagiriire wagirirwo guka ku expert akuguide na gutware ukahora ngina ukinye mwihoko uria urenda haria urenda gukinya na gutiri undu wa ngothi utathondekekaga hatiri undu utathondekaga niguo hatiri niguo na wagirwo kwanjia riu to muthiu ko wina gathina ukanjia ku ask for help mapema ndio best kabisa niguo tugikuona ku hihi murengenda kwa gikwariria ni ungenda kunjariria na dina namba yakwa ya thimu 0724766067 tugero ringi 0724766067 niguo social media haria Facebook no follow haria Kabura Cecilia kuria Instagram Kafura Skinners na Vitafarm Cosmetics and Pharmacy ni team leader kuria Vitafarm Aesthetics na Vitafarm Cosmetics kutukaga to offer all solutions skincare products na skincare procedures rutaru skin analysis macio machine maria mokite thaisi niguo thengio muno na ni njui no tukigana kanya kage no muthi ndakimenya mai ni ki na tutigane na gibande mutigane na ibande na cleansing na sunscreen uko we nayo niguo asante sana thengio muno niguo mwiroreri wa Kameme TV ni wakiigua na ngikorwo hi maundu mau wothe wakiigua ta member itu wakiigua no hote gukorwo ukihũthĩra etagwo aloe vera watinia ukihaka ũthiũ coconut oil jojoba oil no gatigira ati ni wamenyerera ngothi waku na akinyua mai uria gukiagiriire honu ho tugukorwo tugikinyia tabarĩra itu ya muthia na tigukihinga station tondu Kariuki makiri thutha witu mena Wangari makerekereria kodi na ona ithenya-inĩ rĩa mũruna wakwa Maina Kihumo ni ngatho cia mwanya muno makiria turoka nĩ muthenya wa rũciũ Ngai etukinyaniria na gutigana thayũ wa Ngai utamenye kore ũtariĩ na ũgĩe na muthenya mwega ũrorema gũkumia tuna